Kigomano gĩa gatandatũ gĩa kĩmabũrũri nĩkĩo TICAD kĩrĩa kĩratabanĩrio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩkuo President Kenyatta anyitĩte ũgeni atongoria a mabũrũri mangĩ. I want to take this opportunity to thank you, Your Excellencies, and indeed all participants for coming prepared to undertake the historic task of raising millions of our people into prosperity and security. Muoroto munene wa kĩgomano gĩa TICAD nĩ kwarĩrĩria njĩra cia gũthondeka ũrĩa mabũrũri ma Afrika mangĩagĩrithia wonjoria, ũteti na ũkũria wamo. We Africans sought increased opportunities in global trade, more competitive business environments, deepening regional integration, widening access to energy, better infrastructure, and market-responsive education, to mention but a few. President augĩte he bata wa mabũrũri ma Afrika kũnyitanĩra harũ-inĩ na itoi, kuona atĩ gũtirĩ wonjoria ũngĩgacĩra kũrĩa gũtarĩ na ũgitĩri. Na oho gũkorwo atĩ itoi cikoretwo cigĩthondeka njĩra njerũ cia kwagagia thayũ o gũkĩire. Even as we focus on the economic issues, we all know that it takes security to achieve sustained growth. Today, unique security threats are rising to fill any vacuum in governance at the local, regional, and indeed global level. Terrorism in particular is threatening and even dismembering some states. President no acokirie ngatho cia mwanya ũtongoria wa bũrũri wa Japan, akiuga atĩ ũnyitanĩri ta ũyũ nĩguo kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũgũmagĩra ũtambia wa gĩthomo kĩa wonjoria na ũkũria mabũrũri-inĩ. We are gathered here in friendship and a collective ambition to build a shared prosperity, and I want to say a special thank you to Prime Minister Shinzo Abe and the people of Japan. TICAD started following the end of the Cold War, finding an African continent that was driven more by the development imperative than by global politics. Mũcemanio wa thikũ ithatũ nĩ ũkũguna Kenya na njĩra ya kũrehe ũtonga kuma kũrĩ ageni arĩa mageneire Kenya, o hamwe na wĩkĩri thaĩni wa ngirimiti 60 gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Njũgũna, Wang'ang'a. 23 years, still going strong.